Gachagua ona mwamuona uguo ti mundu mwega, korwo ni mundu mwega ndangĩretĩkĩrire gũtũtongoria ithuĩ ta ambunge a Kenya Kwanza gũkorwo tũgĩthondeka watho wa finance bill ĩyo ĩrakĩrehire gĩthĩna kĩu gĩothe, acoke akorwo akĩeherera nĩguo onie a Kenya ũrĩa we akĩrĩ mundu mwega. Kwaria ma Gachagua ararĩ ũmwe ũrĩa ũratũmĩte Kenya ĩkorwo ĩkĩgĩa na wagagu nĩ atige gũkorwo agĩtuanya kĩega. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya blame ĩrĩa ĩrĩkĩtio kũrekererio nĩ mũmbunge wa Kikuyu ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya blame ĩrĩa ĩrĩkĩtio kũrekererio nĩ mũmbunge wa Kikuyu ũgwĩtwo Kimani Icũng'wa, gũkũ Kimani akĩonia a Kenya ũrĩa deputy president atakĩrĩ mũndũ mwega, kuona nĩ aramehithĩire. Kuona Kimani akĩenda kuonia a Kenya atĩ deputy president Rigathi wa Gachagua ti mũndũ ũngĩhokwo nĩ a Kenya, itanakuonia mĩario yothe ya Kimani wa Icũng'wa ya kũhaka ndoro Rigathi wa Gachagua, kuona kwĩna mũhuhu Rigathi wa Gachagua ahota gũkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027. Na nguoni ũrĩa a Kenya marĩkĩtie gũkĩrĩra Kimani wa Icũng'wa nĩ ũndũ wa mĩario yake. Tutanathiĩ na mbere, niĩ no ngũheana gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ, nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩkĩraga video wagĩkoragwo wĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ũkĩmenya marĩa maragĩkorwo magĩkunũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa finance bill gũkorwo ĩkĩreganwo nayo nĩ a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ na president kuuga ndegũkorwo akĩmĩkĩra kĩrore ambunge aingĩ a mwahũ wa Kenya Kwanza na arĩa maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo na thoni, kuona nĩ marehũra gĩthũri mũno makiuga atĩ finance bill no nginya ĩhĩtũke, Mũkenya ende kana atekwenda no nginya ĩkorwo ĩkĩhĩtũka na ĩtuo watho. Mũmbunge mũnene kũrĩa mbunge-inĩ ya icirĩro nĩyo parliament ũrĩa nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa no athiĩte na mbere na kuonania mbara yake na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathi wa Gachagua ndĩnambia kana yatĩra ũmũthĩ. Tukiririkana wega atĩ Kimani wa Icũng'wa arakoretwo akĩhũra gĩthũri akiuga finance bill no nginya ĩhĩtũke. Kimani thutha ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩmakia a Kenya thutha wa kwĩgwatia atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe deputy president Rigathi wa Gachagua na kuga atĩ wega ta wega atĩ a Kenya matikone Rigathi tarameciria na kũmendera maũndũ mega, aca nĩ wega makorwo makĩmenya atĩ Rigathi wa Gachagua akĩrĩ ũmwe wa arĩa mokire na finance bill ĩyo ĩrakĩrehire wagagu warĩ mware, na ici nĩ ciugo cia Kimani wa Icũng'wa gũkũ akĩ-blame deputy president. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩciquote. Deputy President Rigathi Gachagua is in government. He chairs the cabinet subcommittees, so he is the one that chaired the first meeting that considered the 2024 finance bill. Mĩario ya Kimani Icũng'wa ĩkonania wega ta wega atĩ Kimani wa Icũng'wa arĩ akĩenda kũhaka ndoro deputy president Rigathi wa Gachagua, kuona nĩ arenda kũmũthũkĩria rĩtwa nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027, kuona andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo magĩcirĩria atĩ kwĩna ũhotekeku mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua arĩwe nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto atĩ nĩ agĩkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa president. Aingĩ makiuga eti kwĩna ũhotekeku mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akorwo akiuma mwahũ wa William Ruto na akorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa president, na ambunge angĩ kuma gĩcigo kĩa Central nĩ marakĩmũiguĩra wĩru, na nĩkĩo gwakĩa kana gwatuka gũtiraga mũmbunge ũmwe kana erĩ ũrakĩaria ciĩgiĩ Rigathi wa Gachagua. Thutha wa Kenya gũkorwo makĩona mĩario ya Kimani wa Icũng'wa nĩ ya blame Rigathi wa Gachagua, nĩ manjĩtie gũkorwo makĩmũikĩria mĩhwa mwanya mwanya, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩquote andũ maigana ũna ta ũyũ angĩgĩkorwo akĩruta mũhwa wake na kuuga ũũ: Mjinga, you create problem and pretend how you are solving the same problem. Ulani wewe. Eno ũyũ ũngĩ ũgaikia mũhwa kauga ũũ:
How can things go this wrong while we say we have leaders? Our leaders are acting Pharaoh because their pockets are full. We shouldn't take our beloved country this direction. Our leadership should not take us this direction. And hello, let's choose the energy, be your driving force, pushing you toward your goals with unwavering determination. Stay motivated, my great people. Eno yoge wa mwiso uragikoro agikia muhwo wake wa mwiso akauga shut up, you should be removed from that position of majority leader. Wokono kwa Mwangi wa Mohoro gakongi kuhwana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel ino itu ya Mwangi wa Mohoro nigetha tugiko tugikiraga video ugagikoragwo wi mundu wa mbere gukorwo kimenya maria maragikorwo makihanika guku bururi-ini uyu witu wa Kenya aswa maundu marakihutania na wanasiasa ukiririkana ati ni kuragikorwo kwina finance bill ire iragikorwo ikiregwo ni mwananchi wa kaida na kwina mirurungano ira agithie korwo igithie na mbere guku bururi-ini wa Kenya. Guko no kwa Mwangi wa Mohoro gakongi kuhana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel ino itu.